Muthuti Kamithanywa Wanyua nĩ ngatho kũrĩ mwene Nyaga na nĩ gũtũgomithania rĩngĩ na nĩ ngwenda ngũthomere kohoro ka irũa rĩ haha rĩtũmĩtwo nĩ mũthikĩrĩria witũ ũretwo Sami Kimotho. Arauga Black Root Science BRS. Dear Mr. Kamitha, first I convey my New Year greeting to you both. You have been such a blessing to the Gikuyu community and the world at large through your podcast for over a decade now. I have been listening to your teachings and I have learned a lot about life that I could not have learned from any other source. May Mwene Nyaga continue to multiply your love for your community and reward your service to mankind with a long life to share more knowledge and wisdom. I recently came across a book by the name Black Root Science, which is a compilation of conversations with a griot from the Botswana tribe, with the main focus being the sharing African secrets with the Black community, especially those living outside Africa. Reading this book has left me unsettled because, apart from the few topics that I'm familiar with, through your teachings, the rest of the content is largely new to me, more so due to the fact that my Christian faith does not cover similar depth nor give similar interpretation to the scriptures. I would have wanted to ask a specific question, but this may not be of much help to other listeners who have yet to read the book. I would love to share this knowledge of African secret with my children as I do with your lessons. But since this knowledge is sourced from another African community, I would request that if it pleases you, you enlighten us on the content of this book. For the sake of those who have read it or those who will read it later, do we believe all its content are, or are there facts that you would advise otherwise? Your guidance will be much appreciated. Thank you. Kind regards, Sami Kimotho. No Anita? Anita? Yeah. Hari handu ndaigua gweta ũhoro wa Biblia. Biblia andũ monaga ta mamĩũĩ no matimĩũĩ. Biblia mũndũ ũrĩa ũkoragwo amĩũĩ wega na ndingĩthiĩ ona handũ hangĩ ndingagarũrĩra mawoni macio nĩ mũndũ mũigũ. Tondũ Biblia nĩ ũũgĩ ũrĩa wĩtagwo ũũgĩ mũkaru, ũgacoka ũũgĩ ũcio ũkahithwo kũrĩ kĩrĩndĩ. Kĩhumo kĩa Biblia nĩ Afrika, maũndũ mothe marĩa marĩ Biblia-inĩ nĩ Afrika, no maũndũ marĩa marĩ Biblia-inĩ ũhoro wa mũciĩ Palestine nĩ gũtwarwo gwake. Rĩu ndanona nginya andũ magĩthĩnĩka, nginya ũgakora makanitha-inĩ andũ nĩ mathĩnĩkire nĩ Madonna. Mũtumia ũyũ ũhũragwo na kana etagwo Black Madonna. Na Black Madonna arĩ kuo mĩaka mĩingĩ mũno, no nĩ acokire akĩoywo thĩinĩ wa kanitha cia Europe. Black Madonna agĩtuĩka nĩ Mariamu na mũriũ Kristo. Nĩ ũndũ wa kũigwo Black Madonna nũ mũtumia ũyũ mũirũ na kana kairũ, ũcio nĩ ũũgĩ ũhithĩtwo. No Bible ũngĩthiĩ New Testament nĩ ũraigua Mariamu na mwana Kristo. Now medieval kana Renaissance artists mathiĩ gũcora Black Madonna makaheo contract maheagwo nĩ kanitha nĩ Pope.
Pukujulia tunavya agachora Mariamu na kahera ke Yesu marina sura na muonere wa mutaria ni kana muonere wa muomba makari huonekani no gichoko die kasito tano kadini faraja ni gukora o Maria uria na kahera ke keru kaheti keru na Maria timweru ni Maria muiru kuira kuria gweta gukuira na kahe kaigo na jure ni William ukaigwa the Black Madonna. Black Madonna niwe jasi na jasi nega yari kuo ya mundu haja na niri mwana wake weta gukiaho niko nigana na mpeanire horo wa mugi kurira yake yeke kikirera ya kapi nikirera ya karina na kirima gya Kenya gya Kirinyaga ukaigwa marathita runyondo rwa japi githia kimwe gya igire gya kirima gya Kirinyaga tondu kirima gya Kirinyaga ikoro kihana mundu waja nyondo cia kigore kiguru runyondo rwa japi nirio wokago nyandu tondu nikuo mai maumaga riu nigituthia thie mbere runyondo rwa japi ona rugicoka guthigutho guthondekwo guthondekero rugano ni andu a Misiri rugetwo Egypt na mwana wake agetwo Horus cia Egypt ni ciana guku Ethiopia East Africa kuria gikuyu tuga mbere na andu aya na wa East Africa concept moya tuku concept moya this understanding ni andu aria fugi muno from Black Africa iyo niyo etakuo dark matter ndio leo ni atumi na vitu ni mali uwezo wa kurejesha agati dunia konda the universe different nero na universe na kona tusere twa obi hadu na hadu dunia kona kuria kunene muno kuri na hinya urikuo kuri na energy urikuo na energy uri ni positive ni energy ya tayo na energy uri ni werachoka gwito fama kirenga dark energy ni radiation to gimihinya radiation digital nito e balance ga o maundu mothe positive thĩinĩ wa universe nĩyoka harĩ andũ aitũ a Afrika-rĩ ndigetwo njati na nĩyaheo mũndũ ũretwo kĩaho tondũ nĩ energy ya life ino nĩwe ĩtũmaga life rĩgĩe na continuity tondũ korwo ndĩrĩ ho rĩ life ndĩngĩ continue no ĩtuĩke destroy energy nĩ igĩrĩ positive energy na negative energy njati ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire positive energy na positive energy nĩyo ĩrehaga muoyo na muoyo process ya muoyo nĩyo ĩrehaga Jehova nake nĩ Ngai responsible ya ũiti ũciari na gũcerema ũceremu wa kĩndũ gĩgĩcerema na gĩtiracerema na ũru kĩracerema na wega
gĩtimakĩrehe concept ya gũtua mũtumia na kerwo nĩ mũtumia na mwana. So nĩo marĩa kwandĩka. Arĩa matiandĩkaga, arĩa marĩ fani matiandĩkaga. No nĩ marona maũndũ manene mũno. Ta ũrĩa njugaga, no matirĩ vocabulary icio. So the first vocabulary ya Japanese nĩ representation yayo na rũgano rwayo. Ici, Horace Ici, Osiris, Isis, na Horus. Messian theology ya Isis. Ikiuma hau. Christianity na utodo nĩrenda kuendeleza maũndũ ma Africa. Tondũ Christianity ĩno ũthũkia hiĩ na mbere ũtareheirwo battery from Africa nĩguo ũtheri wa ũkĩrĩra kĩa Europe kĩgĩe na ũtheri. Nĩ concept ya Maria mwerũ na kana kĩrũ ĩkĩficwo thĩinĩ wa kĩama. Nĩkĩ nĩgũtũraga na ciũragio nĩkĩ Maria nĩ mwana wake nĩ mwerũ, Maria nĩ mwerũ, mwana wake nĩ mwerũ. Notre Dame na Identity Cathedral iria ingĩkinyagwo nĩ tondũ ningĩ nĩ marenda gũcoka back to Africa, back to the source. No mũndũ mũirũ ndonaugaga nĩ mũtumia rĩu tũrĩkĩrĩra-inĩ kĩrĩa kĩrĩkũringana na ũrĩa twakũmbũkwo nĩ mũndũ gwĩtĩkĩra. Maria ũcio ũrona ti Maria, kĩhumo ti Maria na Kristo, kĩhumo nĩ Isis na Horus. Nacho pia andũ marikuo acoke nĩ energy iria igĩkinyĩ na energy ĩrĩkwo nĩ hakina tona. Na Black Manta nĩyo Black Madonna no harĩ ũkĩrĩa ĩyo nĩyo dark energy. Mũthuri nĩ ahotithio nĩ Ngai nĩ athiĩ na kũu nĩarorera maũndũ mothe agĩũka akona ĩrĩa nĩ dark na nĩ energy. Ũguo nĩ kuuga kũrĩ maũndũ ũreka no nĩ aramenya Ngai arĩho no tondũ amĩunderstand ũrĩa amĩunderstand ĩgũkĩrĩ na monero wa mũndũ mũigũ magacoka makandĩka mabuku ingĩ magacoka makandĩka ingĩ ciao makandĩka athũngũ nao magakĩoya magatwara kũrĩa matwarire nao makainterpret atĩ nĩ mũndũ mwega na kana. Kĩrĩra gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Bible tũngĩkĩoywo nĩ mũndũ ona mabĩco marĩa makoragwo makĩũĩ no akorirwo nama nĩ mũkunũre nĩ Ngai ũmwe. Kĩrĩa gĩtũrĩa thĩna mũingĩ mũno kanitha nyingĩ mũno ithuĩ ndakiugĩte ĩni na hethania tondũ irũrĩte kĩrĩra kĩu gĩkarehwo nginya ikama cia mũndũ ũgatuĩka ona gwaku ndũrahĩa wathiĩ kanitha-inĩ na wathiĩ kĩrĩa gĩkĩ nĩ Africa na nĩ kĩrĩra kĩa kĩrĩa kĩrĩ Bible-inĩ no na mũbĩa nĩ ageretie mũno nginya gũgatuĩka mũndũ mũkirika ndakae gũthiĩ gwĩthomera buku agakomagĩrwo nĩ baba. Baba nake tondũ nĩ aheo kĩrĩra-rĩ nake atoĩ tondũ nĩkĩagaga mũndũ wa gũkonyakanya na hihi ũmenye kĩrĩa gĩbatiĩ. Ndoka Bible-inĩ tondũ nĩ aranjigĩte mũndũ ũgwĩtũrĩa nĩ aria ũhoro wa Bible kana kĩmoko atĩ kinya ũguo ũrĩ Bible-inĩ ndũngĩunderstand ũtakũrirwo nĩ kĩrĩra kĩa thĩinĩ kĩa Africa. No kĩrĩra kĩa thĩinĩ kĩa Africa mũndũ ũrĩa ũkoragwo kĩrĩra kĩa thĩinĩ kĩa Africa nĩ mũthuri wa Africa ũrĩ kunũrĩ. Ngunũro ya kĩrĩra kĩa Africa ya guothe. Ngunũro ya kĩrĩra kĩa Africa nĩ kĩa andũ very few anini mũno na kĩrĩra kĩa Africa gĩkoragwo na andũ 36. Andũ 36 nĩo makoragwo mataũkĩrwo. No nĩ ũndũ wa kũrutithia wĩra kĩrĩra kĩu kĩrutagwo nĩ andũ 12.
na andå a ikå mi nä rä makoragwo manyitithanä tie na constellation ikå mi na na kä rä a gä kä gä ciheagwo må ndå wa kawaida no ikare må no äkahåtä tondå kå rä maå ndå maingä må no mabara tena må ndå å ngä bå rå ri-inä wa ikå athuri ikå mi na ä rä makoragwo kuonania moe ndimoä ona tå kinyua gacera tåcohina tondå makeni thä-inä wa bå rå ri wa Kenya especially na kanitha-inä na wä tä kä-inä na maå ndå ma å gä kå yå nä okire kä biacara ya gå thondeka maheni macio nä må buru ya gå thondeka bia tutä ndona hau kabere må ndå nä akagia ciuä na akä ikwenda horo hau because wambä rä ria kwaria å horo wa business harä handå ndä racokä ciuria rä u ta må ndå gwä two kä mohe wambä rä ria kwaria å horo wa athuri ikå mi na ä rä nä gå thiä handå nyingä to nä athuri no athuri mara represent ena thĩna harĩ ena thĩna atĩ athuri aya manyitire ithimo hanini nao na ingĩ ndũngĩmamenya ona acio Botswana ndũngĩmamenya ona angĩ marĩ South Africa ndũngĩmamenya no nĩ mamenyanaga na tikũmenyana physically nĩ ma energy makĩrĩa maraikarĩte Africa ũguo wambĩrĩria Africa na nĩguo ũnyitĩte technology cia no wa Africa nĩũgiragĩrĩrio gũkĩrwo tondũ nĩ ũgĩ ũngĩnengerwo mũndũ mũkoroku across half the planet tondũ nĩ ũgĩ ũkoragwo nĩ mũnene atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnengera awoya atia destroy his ability. Example ya raithi mũno nĩ hikira kũrĩa andũ endaga kũnina hinya na mũndũ mũru nĩ mũru na mũndũ mũhotũmaka ũrĩa ĩciragia ngoro yake no nganina thĩ mwaka Ayahudi nĩo marĩ amwe a mbere gũkũrĩte angĩ makauhoti mũru ona yake mũndũ mwaki mwatusiwe nĩ monaga Ngai no tũgĩtwo arĩ mũru na nĩaugĩte nĩageka ũguo kuma arĩ kahĩĩ mathĩna marĩa narĩa arĩkia kũrahingĩra hingĩra ti mũndũ wareretwo na njĩra ya kawaida arĩ cokora nĩ ũndũ wa cokora agĩtũra Ayahudi tondũ nĩo marĩndũ Ayahudi ambavagia no mahanaga ta ona arĩa aingĩ marĩ thĩinĩ mũno marĩ Ayahudi nuko andũ acio marĩ na athuri ao Hitler nĩ arĩ na athuri na njamũrie ndũgathire gakira kau tondũ wathire gakira kau athuri aya nao makoragwo na marĩa ĩna ti auta nĩ ĩna na ũguo nĩguo Africa na tondũ hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ nginya tekirĩ mareka athuri acio gwĩka atĩa hotana gĩthurano na milioni magana merĩ either nĩ ma kana ti ma na ngiuga ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo nĩtũkũmũria na nĩtũgwĩka na nĩtũkũ igathiĩ hau no ndĩramenya mũndũ ũrĩa ararehe thutha akani manifestia ũguo rĩu nĩkĩo ũgĩ wa Africa gĩkĩragwo nĩndĩramenya wega ũrĩa kĩmũtwara ũrĩa no nĩ arenda hane ta kwĩrora kũrathi na ndangĩrwo hingo ciĩrwo maingĩ macio itheke njoke ahũthie Hitler nĩ atũraga nĩ wathondekete mĩingĩ ĩno yetagwo Peace ĩyo yarĩ meri gũtirĩ gwathondekwo meri ya mbara yetagwo Peace nĩ Winston Churchill meri ĩrĩa yathondeketwo Second World War nĩ yathondeketwo nĩ
maithiria na hiki yaani ya kitendani zina vitu vya mtu yetu hupi unajua kazi kama ni maana gari rani timu ya president wa Amerika kwa peace na miziki niko ni hali hapa yaani mimi no gai akiamu do the something over ogero de kile nikija na babu akimlio muone akiwa dako da simple na jira ko ra ku ma ro ni do amodo weto da tsari ni to gori di ana formula ene na hiyo ya process di hali di proteka ni ya sote ya tumie bomu ya atomic ipoteke yodo atakatisho ndiki alikuwa asira Amerika Amerika ikikiza atimaha oti wa atomic bomb ya ikiwa Nagasaki matua Meru na Japan na ndio sasa na huko pale vipi ya Japan na Amerika bomu ya modu to ya second world war bomu ya atomic bomb ya hodekio na kondia ya wisdom wa bomu ya energy ya mulikuyu ni ya mugwaja ile ni ya technology atomic bomb ino nao ni ya mulikuyu ya gari ya mugwaja resort extraordinary Nuti mundu ogyoka mundu asikana mundu aria moyo horo wa iya mugwaja aikare ya hene rekeo lakini kuna kero hizi ni furu toa ni sio kiasi yake ni yake ya haru hiki ni kile tu eno ni tu black root science Nyeroka black so no mudu mundu uwe maudumai ona black ni nyeroka undi me mudu mundu uwe black Madonna ni ki Mungu nake akona no wisa mini kinake anapodeka white Madonna yake egachuli makanisa hii uwe nale ore kanisa hii wahera ili hoya ugifoye usinye waguo tondu we ni gukorogerwo ukinegerwo wonegirwo kimukebe gikunike ukinegerwo nikirira no ni gikunike gikunikitwo ni muthondeki wa kirira kiu ati ndungikunira ngunio guniko ndoko no ukunire kiiri wone izigi kinikira kia maize Nako ndo mukuniki wake wage kidari na ya serikali rani nitekira disi nuko naga zino wane yani wohoro wa Biblia esiana go ezie kasayani no ile yani nake mudo ari gukuniro ahero Afrika ari na ina michi tukitia na mu Mundu aheanaga resort no tukiheana process na usangira ugakiriri process oheane nigo aheana process ya ko ho kinyete gukiri mundu ungi ni muonere ungi wakuri wakireo kitu are asigo masiaga au yule watu
mundu atuikaga muthuri na akeeheria kuri andu aria angi. Ona ũkaigua andũ angĩ arĩa matũũĩ andũ aingĩ nĩ maretio nao nĩ atigĩrĩrie. Ona ũkaigua nao arĩa matũũĩ nĩ makwenda gũtua ona no tũrute wĩra acio matarĩ. Ndaheana example nĩkĩo ndaheana example ya Second World War na Hitler na Dr. Fenwick. Ati arenda gutumira ugi na ahũre andu ao na arĩa arahũra nao nĩo nao marĩ na ugi ũrĩa hinya na nĩkĩmũ Amerika ndangĩamenyire ugi ũcio nĩkĩathondekire bomu. Nĩ ũndũ wa bomu kũmenya gũthondekwo rĩ yothe bomu icio rĩ mabũrũri marĩa manene gũkirie site today ikeheratia bomu ikeheratia na Iran nĩ yarutwo thĩinĩ wa kĩrĩa tondũ nĩ ĩroneka no mathondeke na nĩ makũhũra Israel. Iraki nao mahũrwo aya marĩ na ũhoti marĩ na indo mabũrũri ma Arabu nĩ mahũrwo matigathondeke tondũ nĩ ũgũira mbara. Harĩ kaũndũ ngwendaga kuuga na mũndũ mũgĩrĩru nĩkĩo ũngĩũĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmotho maũgĩ marĩa tũkoragwo namo nĩ mĩhotaĩrĩ. Harĩ ũgĩ wa andũ a kawaida ũcio nĩguo alchemist ũthomagwo kana classify to within alchemist nĩ wa kawaida. Ono wa ndawa no ĩkĩrĩ thirikari maũndũ mothe na ngari irathiĩ ũcio nĩ ũgĩ wa kawaida. Na rĩu gwĩtagwo ina na ina nĩcitũragia bũrũri. Bũrũri ta Kenya ndũtũragio nĩ mĩcinga ĩrĩa thirikari ĩthiĩ ĩkagũra ĩkamĩiria ikao ĩgacokagĩra ndege ĩgatwara iwanja-inĩ ciao cia ndege ĩgacoka ĩkagũra meri. Ũcio tiguo ũtũragia bũrũri. Harĩ ũgĩ ũngĩ na arĩa marĩ ũgĩ ũyũ matiĩkaine tondũ wa kũrĩa mahĩtũkĩire makĩnyita ũgĩ ũyũ. Mĩhĩtwa ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mĩnene mũno ĩkaneneha o mũndũ akaũtuĩka wa kawaida na njĩra nguhĩ ĩhana ti taguo no nĩ mũhano. Andũ arĩa moĩ kũhũrana take kũrĩ icigo cia mũingĩ akĩnengerwo ũhotani wake kana akĩrwo no ahotana kana mũcitithano. Kwa hiyo gakenera ũhoti ũtũkũhe wa mbara cia kwĩgitĩra ũkagĩrĩrio ona mũndũ wa karate arĩa moĩ na kũrĩa cionire na kũrĩa no mũhũre na ndareũrĩria no nĩ kũrĩ handũ harĩ gĩkinya gĩa kũringa na mũringĩre ũrĩa nĩ kũringa gĩkorwo ũrĩ mũnene kana ũrĩ mũhũthũ. Ũcio mũndũ no mwaka ũhe mĩhĩtwa ya akirĩrĩkĩrwo nĩguo yakana. Ĩkoragwo ũgĩ ũcio nĩ mũnene mũno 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 akirĩrĩkĩrwo maumaga ũkũmaga kũndũ kũnene mũno mũno ekũciĩndarĩ akĩremera maũndũ ũgĩ ũcio ti wake wake nini.
mbere ya kũheana kĩrĩra ta gĩkĩ nĩguo kũkinya the grassroots science nĩ ũrĩa andũ maraigua nĩ marona no process ĩyo gũthiĩ kuma haha nĩguo kinya harĩa mũgũthiĩ mũndũ akoragwo amenyekete nĩnya nĩ ũkaheo ũgĩ ũcio ona rĩngĩ ndarĩ ũkaheo nĩcio nayo nĩ ĩkĩte gĩgĩtĩkĩra waheo we nĩkĩa nĩ kũrega tondũ kaheo mũgũrũkiri ya tũcio nĩ mũndũ ehĩkaga hanini mũno itirehingire hanini mũno na Einstein gũkora tariki akĩwĩra Amerika ĩkĩrĩa ũgĩ wake makĩambĩrĩria gwĩka research naguo makĩvumbũra bomu ya mĩtĩ Einstein ũgĩ wake yarĩ wa bata na no mũhaka kĩroreka gĩtuĩke kĩrũga arĩ nao marĩ mwene na nĩ marĩ ngũ ũngĩpurũka ngũngi nĩkũrika no kũmĩunderstand nĩ hinya mũno tondũ ndũrĩ na andũ acio ũguo na ingĩthiĩ mũno kũhana ta ngũthi mũno na ndingĩhota gũcokeria mũndũ gwĩtwo kĩmoko atĩ twarĩrĩrie irio tondũ nani nĩnjũĩ gũtũtũ law of science law of science nĩnjũĩ process ĩrĩa niĩ hakwa ĩrĩa hĩndĩ yakwa ndiaheanaga nĩ ndĩtũria ibatiĩ kũheo iria tũbatiĩ gũciga na kwĩra andũ nĩtũthiire igakĩragaca ikare ũũ no process ĩyo ndingĩheana ũguo rĩhaha nĩho Blackroot Science nĩ ũrĩa nĩ atungia Botswana nĩguo South Africa nĩ marĩ nyamũ ta ĩyo ona andũ West Africa nĩ marĩ nyamũ nyingĩ no icio nĩ itikiragwo ona harĩ mbũkũ ingĩ itangĩandĩka kũrĩ ũtangĩpaki wakinya no kĩrĩ na mbũkũ ĩyo no twakũhohoro no mbũkũ andĩkũ so rĩu harĩ kaũndũ gatũmagĩrwo immediately mũndũ akua mbũkũ itatu na kĩrĩa kĩrĩ nakĩo mũheani wa kĩrĩra kĩu atarĩ gwacingĩte nĩ kĩraheo kũrĩ ũgĩ ũngĩ ũrĩkuo ũngĩtũmĩra wone kĩrĩra kũrĩ ũgĩ ũrĩkũ ũgakorwo ũrĩkuo mĩaka magana megoka na ũrĩa na andũ ũũ no kontinarwo nĩkĩ ona Einstein rĩrĩa akandĩkaga nyamũ ciake kũrĩ mwaki-inĩ wa Kazakhstan kũrĩ marĩbati akinyire maingĩ mekebe kũrĩ na ikinya rĩa tondũ athiĩ gũciaria nĩ akurugana rĩu nginya hau icio nĩ ũgatĩrũgata igaikara tondũ kũrĩkima no ũngĩthiĩ kũmacerehia maũndũ mau mageregie marĩho ba rĩu ningĩ nĩ gwakwa gĩa kĩo ti andũ othe mombũkaga ti andũ othe moyagwo ti andũ othe matũmagĩra hinya ũcio nginya ũgatuĩka nginya gatanuka nginya wakothire kuma gũkũthire nake atĩ haikia mbere ya ngũgatinakwo agahoke gũkĩ kĩndũ kĩona beautiful nĩ tekinoronjĩ ĩrĩte mũno ya gũikia kĩrĩa atĩ nĩ gũthikwa na agakĩ no nĩreka wega tekinoronjĩ ĩyo nĩ ĩratũma imani ĩkũre na ikinya rĩrĩa rĩrekwo kũrĩ maũgĩ mangĩ marĩ kĩmanyĩra na maũgĩ macio mothe maumana thĩinĩ wa kĩrĩu thĩinĩ wa mũtwe
nyumba hiyo matisikilizo kwa na ya kwa maji ya kusikia hapa kwa jamii yake hiki ituma mudu ni awidira uzuri na radio mwono eni dino mwakoko no mwakoko ulina mezipo ile wewe kujitimiza yani wewe ndio ona nyegiri amare ndio wewe yo nyegiri ya resi no todo mundu ya dari muchamo sasa kaida hiyo dari muchamo na kuje ona Europe na yeo na America ni mo puri uri Afrika na Swahili kuri uri Afrika na Swahili na ndio tukajita wako kuibere mno ni wakiona research center cultural center zinira pato leo no tumagone embassy kuri tumudu tumagona huko matapa hiyo akora kiria mutu kukaje karari agwati naga kero ikare ko na uti ko kuri kanyamu basirehera mundu uko na karaji na nguo darukagu ucho tigo siro adu jimu wacho mwiti yuko umeenda nioke muno na visomo pia wewe ina kitu nenda philosophy ya isiprenina angaje tukane na tu mungu tibika kabisa na baba tuzuri ane aliyo wote zero sai wakia kwa mungu ona kile mkomo nani hapo lakini uko kwa na tuwako hakina neo ifuki adwa ya tuli nao ndio wapuru jua Kenya bigode kwa Afrika yeye mu Kenya ndio mkuu na mkuu oya ga to mra university ya hapa ya kukura koki na kama mana kayo gatu na kayo kito mo kria hiyo ko hando hago pomani doa adwa wa baya ale tumira tatu mako yako kujua ndio ni pesa de Washington ukakora yeso mde no mudu chiriki nego moyo kwa ukajua mundu ni audia kauga ndio wake hamu na usia obe mungu ukajua ndio basi obio le tukora wamego umuna kuri arembari namukiari wakurere bere na no ko wali muraika mureni kurudu era na kai ni wa you know science you know black root science porque mundu ke hoye no mundu ni oyo mure ko ni oyo ati muraika mureni yake ni mundu wake wewe sasa no no mwakatumwe heraji no huyu ndio mekani Afrika kuri maudu makuno Bible noyo eno Bible no maudu mara within the black root sand yete mundu koyo yeye kigongona kinyota na mwiko atende na kigongona nyumba nyori tepi na pele hivi yake kumuna sawaka todo hii kanisa ini leo modiga kanisa ini viko na muhopero na muhope no kamena kanisa kigongona kigongona kia mohe dikirwa utini mungu nyumbani au kaiwa mungu hapa todo nukuchia na siara kwa mwana wa siara ngiro bachira kile na hali ugeja ya kwa process yangu ya kusia
rĩtagwo igongona. Rĩrĩa tũkuga igongona, harĩ maũndũ merĩ makoragwo magĩthathana. Rĩu no wone mũthuri nĩoka, yaheo gĩtube, yaheo mũthĩgi, yes, ĩyo nĩ ya maitho ma mũingĩ. No harĩ kaũndũ kangĩ gakoragwo gagĩkwo. No mũgengania no gũtuĩka mũthamaki ũcio nakuo na igũrũ ũguo, tugete nĩ ng'ania. Okay, mauge nĩ ng'ania rĩ. Arĩa marĩ ũkiri-inĩ rĩ, nĩ maugĩte ũguo. Na arĩa marĩ ũkiri-inĩ cia andũ, ĩyo nĩ energy. Na energy icio nĩ cicokanagĩrĩra, ũkona kũrĩ mũndũ ũracitũmĩra kĩgeka kĩũndũ positive. Mũndũ arĩ kuti mũndũ rĩngĩ na ndaratuĩka mũndũ nĩ energy. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tũrahũthĩra. Mũndũ arĩkia gũtuĩka gũkua atuĩkaga energy. Energy otĩrĩrĩ hinya-inĩ rĩa positive. Energy otahanĩtirio. Tigatuĩke in one dimension. No nĩ energy. Ici ciothe nĩ energy ikegaga. Positive energy na negative energy. No negative energy. Tofauti ni ati energy ya mũndũ, ngomi nĩ energy ĩrĩ na intelligence. Na nginya energy ya dark matter nĩ intelligence yayo. Rĩu ĩna mũkona mũndũ, rĩu nĩ tũgũcagũra atuĩke kĩna, ũkaigua nĩ aheo itimũ, nĩ aheo ngo, nĩ aheo kĩndũ kĩngĩ. Andũ mangĩkorwo matirĩ na ũũgĩ ũcio, mũndũ anengeragwo indo icio kĩũndũ. No mangĩkorwo nĩ moĩ alchemistry na chemistry, kũrĩ ũndũ mũnene mũno kũhĩtũkio ũkoniĩ ma energy macio, na matuĩka aligned in a certain position. Ũndũ ũcio warĩkia gũthira rĩ, nĩho rĩu mũndũ anengeragwo, ũkanengerwo mũthĩgi, na ũkanengerwo kĩrĩa ũkũnengerwo, na ũgakĩrũgama nacio, nĩ twamũtua kĩna. Ĩno nĩ kuo. Harĩ ĩngĩ sĩrĩtio ĩrĩ hinya mũno, nĩyo ĩkuĩte black root science. Gĩtũ ici ndĩraheana nĩ ũndũ wa kĩmũka. Ĩno ũkaigua nĩ kũrĩ ũndũ wekwo mũndũ namenya. Tarĩu Captain Ruga akĩenda aheo handũ ha kũhũragĩra biacara ciao, gwĩkagĩra biacara ndagũrĩte, tondũ no gũka ũkĩria gwĩbonyerĩria, na ithuĩ ndagũrĩte gwĩkwambĩrĩria conflict. Atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, kana andũ a ndagũrĩti na mũndũ ũgwĩtwo Pukis, erirwo na ndagũrĩti. Ũguo nĩ mwahũrwo na nĩweherio kũu. No harĩa rĩ, harĩ igongona rĩekwo, harĩa kabere harĩ igongona rĩekwo, Captain Ruga nĩ arehwo, na meka maũndũ marĩa mothe magĩka, na thakame ciathigithanio, na makahũrithania mũndũ indo ciake cia mbara igũrũ rĩa mũtũ maita mũgwanja, no nĩ maingĩra thĩinĩ wa inami. Makĩrwo mũndũ ũrĩa ũkaũraga irĩko icio ikamũrĩha. Rĩu nĩarĩkia kũingĩrio thĩinĩ wa inami icio, nĩaingĩrire kũhingũrwo hanini atĩ nĩkamũrĩha. Nĩyo nĩarĩire kĩro. 1963 makinayakĩra na wĩra. It's a process. Nĩka process yathirio gũkia. Nĩ mamenye. Mũtaratara wa igongona rĩrĩa yarutirwo wa Kenya kũrĩ thirikari ya Ngeretha. Queen Victoria na kanjũ wake marora nĩ monire. Mũgwanja ũyũ nĩ tũgũtũmagĩra, no mũgwanja ũrĩa tũtũmagĩra magongona-inĩ maitũ ndũrĩ divine spark,
tondu mugwanja ũyũ no ũrĩa waumire Afrika na njĩra ya gũthoma maandĩko ma Thwahili na nĩ kasa thĩinĩ wa mabũrũri mũgwanja ma Europe na nĩmo metagwo Hikaja, lakini makuĩte maandĩko matheru ma andũ a mĩciĩ maripresentaga ũgĩ witũ andũ a Afrika ũrĩa waumire Ethiopia na gũkũ East Africa. Andũ a Misiri makĩũdocument 3,100 years mbere ya Kristo gũciarwo. Gwakinya Europe tondũ warĩ o kuo nĩ mayaranĩria mĩgũri nyũmba cia thamaki, Constantine akĩũtũmĩra nĩwe compile thĩinĩ wa New Testament, thĩinĩ wa New Testament na fashion ĩkũbĩti mũtũngũ. Mũndũ mũndũ akĩreherwo ũhoro ũrĩa agĩkondemu. So is a process. Mũndũ nĩ atwarĩre makanitha, rĩu akorwo nĩ areka rĩngĩ akamũhota nĩ atwarĩrwo makanitha na Kenya ndĩkũndĩkĩrwo kora. Nginya andũ othe manĩte kuuga nĩ makanitha na nĩ mabatithio na rĩu makanitha nĩ mathi nĩ makarehwo na ũyũ. No schizophrenic tendencies cia mũkũyũ tondũ akinya makinya merĩ ndakinyaga rĩmwe. Harĩ rĩrĩa rĩrĩ harĩ nĩ arauga ĩndĩ waku biũ na harĩ rĩngĩ na rĩrĩ harĩa. Andũ akwĩta mũĩkũ athiĩ na process ya mũĩkũ wa Sabiru akĩrega iga gĩtũ gĩkũ gĩa Karema. Rĩu nĩ harigĩru matata. Rĩu John ngwamba kũmĩigua harĩa Peter ngũmũigua harĩa rĩtwa rĩa Peter rĩa mĩnĩnjigio harĩa rĩu gũtigũthiĩ ũguo. Rĩu tũtekana makĩingĩra ndarĩ-inĩ mũkĩndĩkĩandĩko thĩinĩ wa na ingĩtuĩka mũndũ twamũrehe na twamũrehe nagena na twabatithia na twamwĩra uma kũrĩ maithe mao na roho mao na atuĩke mũndũ mwega mũno na atũkĩrĩra na tũtiamenyire. So is a must. Gũtirĩ ruga ĩraharia mũno thĩinĩ wa thĩ itarĩ kũu. Ona embassy ndĩngĩtigĩra kũrehe mũndũ ũtoĩ gĩkũyũ tondũ twahũrirwo tũtakũmenya twĩtetete na ndivaine rĩu tũkĩndivaiti tũgĩtigĩrwo tũkĩringwo tondũ nĩ ĩtigĩte. No mũĩkũ areka ũguo, mũĩkũ arĩa mamatongoretie ũũ thirikari ya mũĩkũ atongoretie bũrũri. Basi ndigũtwa mũkĩrĩrĩria gĩthomo kĩa wastani gĩtigĩrĩkia mũkĩrĩrĩria kũrĩ hau manoga. Ndauga mũndũ arĩkia gũkua okay nĩ aretwo ngoma na ngomi nĩ ũndũ wa ũrĩa arutaga wĩra no nĩ energy. Ona harĩ mũtũra arengwo ũrarengera nĩ ndũmĩirwo nĩ mũndũ kĩrĩa ũreke ũrathekwo na kũrĩa Western Kenya nĩ mũregu ona kũgwa tĩna marahĩra mũregu kĩrĩa kĩrathega mũtĩ nĩ ũmba wa mũtĩ warega ũmba wa mũtĩ nĩ warega mũtĩ nĩ mũtĩ no gatigwo thĩ ĩno no ũmba nĩguo wathiĩ ũmba nĩguo ũrathiĩ nĩ ũregete gĩthironire nĩ ũregete kũgwa no ti mũtĩ kĩ mũtĩ nĩ ũmba wa mũtĩ energy ya mũtĩ nĩ ĩrarega tondũ energy harĩ ĩngĩ energy kĩo rĩu kĩrĩrĩ kĩu ngĩna mũndũ wĩihia rĩu gĩkĩheana gũgĩika ũguo na nĩkĩo rĩu haha harĩ gĩko ciothe nĩkĩo gĩkagĩkagwo na njĩra west igĩtwo science. No science harĩ hasi na ĩkinyana itangĩthiĩ igũrũ rĩa science no igũrũ rĩa science kĩrĩa no
ndio hivi. Na nikamudu akiatinda msikilizaji, kwa wengine na msikilizaji. Macho kama kwa. Ndio dunia kahidi mtu. Ndio mama kimera kwa msikilizaji. Ndio sio hai. Sio hai. Wale mama kimera hiyo hara ile ni ndio haro kijikinasa. Oya mama kino mura tujiria hapa tujiria hapa. Ndio hara koro hapa na hapa. Hiyo ni mimi na tatu ni na kitu ya msikilizaji ya hapo. Ndio kitu ni na nani. Kitu ni nini? Ndio mke Afrika ndio una kwa na kitu na kwa Mungu wote na onu ni kitu ndio na kitu ka ndio ka ni ndio kwa sana wale aikawa kimoja ndio aranda kwa mambo ya kwa wanaonekana watatizi ya ndio no ya kitu ndio rajiza mundu dia kwenda gutoka pia katika na kanisa ni da koda gudile ka hawi ni hivi ara da gudu kanta aruga mahara kire hada suru na kinto gwara hide kibuka ni kire to kire kira kira se ara ogai na esikari wisdom that is in the midst taken to feel ave kunika tunaendelea ndio tuare kitu kwa kila kitu kama mambo kumbuka. Nilikuwa hadi marazi kanisa ile hata ndio kanisa ni wote hadi hiyo. Hadi ndio ndio kwa hiyo ndio. Ndio ndio anaanza. Ndio maka choka ni makari wengi kwa mbali. In the mystery. Mungu akijua hai ni akoroika. Mungu kumwambia ni kama wanege wotigo ukanegeria tu wanege wotigo akirujua tu wanege wotigo wale mali adore mali so big security ya na maudu mahaya na gudoma usoma usome ke watu Mungu ndio ujiza utoke ndio hali nzuri wa Mungu no aliyo mutera ndio bila Mungu ukafunye iwe ndio la kwa hali ya mbona bagai iwe mkiri ajini ila mahe ura kunya haha na ura na ura ndio na kile ni kulia kama Mungu ndiye. Uliona mtu hapo ni yani ndio. Ana moyo ni majumani. Ni mpatisi. Agiario sije na hapo haribu. No saa ndio hapa kama nani. Ndio saa ndio ni hapo. Ogo ni hana bidii kwa kuingia moyo. Ona mwana bidii ni kutanga na gobe safu. Kurondo kichabu ndine safu we muone hii ndio. Ikakirira kicha. Tukiona kile kile salto. Nero tukirira kicha do modo mweri basi. Mitari akona ukajenga. May God will help. Na twatwarira watu todo machiugoro wako kuri nyamara rimite na kama ubutio tuone njoke Afrika urautopia uri fashion kuri tana no rori ta wewe uti
ndagĩtarĩ wa no mwaka angĩarĩ kuo nĩguo kĩahoere kĩrĩnya yarabi na tũrũcara ndahota gũkucania rũrĩmĩ rũrũ rwothe agĩũkĩra cumbĩ kũrĩa Sudan na kĩrĩ mũthamaki akamwathi na arĩkia rũgendo agĩcoka rĩrĩ nĩ mũthamaki woya mũhuko kwa kũnjĩra mũtumia-inĩ waku moe na mũtu na akĩhĩnjwo itoka tondũ nĩ akinya mũtu nĩ ũndũ wa gũka makĩrĩnya harĩ nĩho itakĩrĩnya yaku na agĩcoka ũguo nĩ ona ũtirĩ mũnathi ũtarĩ woka kĩrĩnyaga no athiĩ kwĩra mũndũ wa kanitha kuga no kũu nĩ koine ũngiuga nĩ twarutirwo kũu nĩ ũndũ wagĩrie ĩkĩngiga waya bakĩrĩnyaga ĩkĩngiga kĩgongona gĩakwa kĩa nyũmba njiguo ũrĩa mũndũ icio Reverend nĩ anjĩrire athikĩrĩirie nyonagia mũndũ nĩ wacoka yaugire niĩ ndigũthiĩ mahoya maya gũthiĩ niĩ maero ndacia ikwaria arĩ wakĩthukĩtie agĩthiĩ nĩga ũriko na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũgũcemania tũbĩrĩ agĩrithie ũno ũngĩathire twaria kĩnjĩra kĩathikirwo gĩno kĩgongona kĩa nyũmba ũtangĩte nĩmenya akanjĩra mũndũ itoĩ ũndũ harĩa nginyĩtie nĩ kĩgongona gĩakwa araika cia thĩ nĩ enagie icio nĩ enagie nĩ hinya hatirĩ mũndũ hau no nĩ hinya positive ukaũrehe nyũmba gwake ũkambĩrĩria kuona maũndũ maũndũ maya mothe Ngai nĩatete kũiga na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ andũ akwa moraga kĩndũ kĩrĩa ngwendaga ũrutani wa ũmũthĩ gĩcokĩtwo no ũkĩrutana gĩcokĩtwo kĩa kĩmotono atĩrĩrĩ ũĩkũi-inĩ ũrĩa wana no nĩ mũthuri maũndũ maya nĩ maku ndĩrona mũthuri akĩhumbwo ũndũ handĩ ari kũrĩ maũndũ mangĩ ũmbĩrĩ nĩ kĩtheko na nĩ ũmĩonire no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ekirwo maramũgarũra awatwarwo kũrĩ ena Jesu icio ambĩrĩrio kũheo ũndũ akĩrĩ mũgarũra Ngai kau haha nĩ ena Jesu icio irũrĩte kũrĩa harĩ na nĩkĩo andũ a Kenya acio mareka acio marauga Jasi nĩ ena Jesu Jasi nĩ ena Jesu na rĩrĩa ũgwĩtia ena Jesu icio nĩkĩo mũndũ athiaga mũgũmo-inĩ mũgũmo watia nĩguo andũ anie ena nĩguo manye nĩguo mũgũmo ĩno nĩyo ĩtagwo mũgũmo wa Jasi mũgũmo wa Jasi nĩ mũgũmo ũragongona igongona nĩ process ya kũrĩkia maendaji marĩa marĩkirwo ũrĩa mũgũmo ũraitĩrwo mũndũ agĩrĩire njarehoerwo agĩthiĩ kũrĩa na nĩkĩo kuona mahinda maingĩ mũgũmo nĩ ũkuona ũrĩ na tũmaũndũ twaguo nĩ tondũ mũgũmo nĩ mũgũmo na nĩ kũrĩ nyota waci Jasi no Jasi hizi na hizi no hizi tugire kana dauga ni black matter ugo mugo ili hara kare head kutia to university this black matter na ndio hanini mkuu utagikitahia black matter wewe asiofesi kidogo hata kukutahia black matter
mũthuri ũrĩa Afrika ona ndĩrĩ iratũ nĩ ũrĩa ekaga na brain yake harĩ ndangĩmata na nĩ arataũkĩrwo akamenya energy icio no ciũkaga ikahutia kĩrĩma kĩrĩa arĩ mahorera na agathiĩ maita agatiũka akĩoyaga maita mũgwanja ĩyo nĩ science ĩtoĩyo astrophysics ĩyo na theory tondũ mathomete na kiugo kĩa research ya white ũyũ nake nĩ science wa ũgazirani kona mũthuri uma haha na ndiramona auma haha na ndiramona nĩ athi na thiĩte nĩngeo cia Ngai aratũmĩra iria ahete harĩ handũ ndandĩkĩte na ngekĩra kairũ atĩ mũndũ mũirũ nowe ũgathiĩ kwanja na nĩ ararũmbũrire ona bairũ ĩyo nĩ orire na orire na njĩra ĩmwe ĩtaga kũmenyera gũthiĩ tondũ no gũconcentrate rĩciria nginya rĩkarĩrĩration yakuirwo nĩ mũndũ wa kawaida nona ti mũndũ ũrĩ bũrũri wa Kenya ndaikarire mũno thutha wa mĩaka atarĩigua ngĩrĩciria mũndũ mũndũ agakinya kwanja agakinya na nĩ akinya ũguo rĩrĩa ũkona mũndũ waĩka magogo ona ningĩ ũkona rĩrĩa ekwo we nĩ ũgwĩka tondũ thoguo nĩ ekaga no ndũrĩ nĩ akĩweka kũrĩ ngũngĩhĩtania rĩmĩ-inĩ gwake tondũ nĩ energy ũrakirina energy irĩ out of space irĩ university kũndũ kũnene mũno nĩkĩo ũreka ũguo nĩkĩo ũrahũrũka tondũ ũrona nja yeka ũguo ĩrĩa ĩngĩ yeka ũguo ũkauga akĩrĩ guo twĩkaga gĩkũyũ akĩrĩ guo tũhoe no ndwerirwo nĩkĩo rĩu ndĩrakũhandĩrĩria atĩ ũgĩka ũguo rĩ ũraburuga maenergy marĩ kũnene mũno ũraburuga maenergy marĩ kũnene mũno none maenergy macio ndũngĩaria na mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra nĩ mũndũ ndangĩkwĩra no nĩ erirwo atĩrĩrĩ ũngĩgeka nĩwatigwo ũgeka ũguo ũkaheo mũkana ũrakirwo ũtakĩwe mũndũ arĩ kũnyireka kũgoma no today nĩ ũndũ wa kũraga yani nĩkĩo ũrona rĩu gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũkore andũ matinagĩrĩire magongona marĩa mararuta nĩ athuri na matirĩ maraiga no wĩtwo mũndũ igongona-inĩ na mũno mũretwo kũna mwaki aya nao marĩ mawĩra marĩa rĩrĩa mũrahĩnga noguo harĩ handũ agũcoka ũguo angĩkorwo consult maenergy ma maithe marĩa marĩ thĩrĩ marĩ andũ moke no mũgũtheka hothe mũgĩkũyũ sandia ũtĩtũmĩte sana ũrĩa Brakri akijaga na sema na nikosura utupi mungu kwa makoro mari very positive no arehire idea ya Afrika kukopoa na iki nicho Afrika ndio kukira na sauti wakati kuna tutapia rĩu rĩrĩa ũrĩkĩonaga maũndũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũthuri arĩ na kũbia na mũtĩ no nĩ kũrĩ kĩndũ akaga ona kũrĩ handũ ikinya ovyo ovyo kĩu ũmenye tondũ wekĩra ici na expect na wa no wa gũkunyĩra kana igua nĩ mũndũ atuĩka papa kanjĩra nĩ ndakĩa nĩ nene ukaigure dojo kĩũria igua ti mũndũ wanjũria tondũ ndirĩ na mũndũ ũngĩ nyingĩ
harĩ mũndũ angĩthiĩ na ngwĩciria nĩ njarĩtie ũhoro ũcio kahinda ka ũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũkĩaria ũhoro wa mũndũ mũthuri ũrĩa akuire tondũ nĩekire igongona na ĩtabatiĩ kũria gwĩkwo ngĩigua nderwo tamũria gũkũ ndĩrĩ ndokire nĩ ũkinyinĩ nĩ gũtuĩka ihinda rĩakwa nĩ rĩakinya kana nĩ kũruta igongona ũũ igua ndatuĩka no ndamũri nake ndauga ndũkae gũthiĩ gwĩka magongona ũgathiĩ ukauga no ũkũhota kũhe andũ solution we gũtirĩ kĩndũ gĩkaga nĩ kaũndũ mũndũ kaga ũgakinya gakagĩa na ihana ta process ihana weka kaũndũ na kũgagekwo akagekwo nĩ ũkiri nĩ ũkona karĩa kĩndũ gĩka mũndũ rũhina ũguo wetu ũrehaga ũteri kĩrĩa nĩ harĩa ũhinyire ũteri woka wagwatia thitima ĩgaka no wetu mwene ũteri na that understanding nĩ yathendekire atĩ rũkĩthirũrĩte na kũrĩrorete kwa mweri yagĩa na thĩna ĩthondekagĩrwo gũkũ ĩkarĩkĩrio rĩngĩ nawe maũndũ mothe manene nĩ igongona gũkĩra igongona nĩyo process ya energy ĩkambĩrĩria gũka ĩgoka report ĩkorwo nĩ twarĩkia rĩu nĩ harĩ na kĩĩ ũgũkĩrĩra gĩkĩ igakĩona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũturi gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ mũgo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ agakĩĩ nimwe nĩ kĩrĩa we nĩ kĩrĩa authority ĩrĩa ũhetwo nĩ rĩrĩa kwathiĩ ũndũ ũgoke ũgathiĩ gwĩka maũndũ maku ũkona maũndũ nĩ marathiĩ no tu ũrathiĩ we ndũngĩhota wagĩka maenajĩ nĩo maratũngana kũrĩa igũrũ mageka igatu na energy icio concept nĩ gĩkũ nĩ positive energy kana nĩ negative energy ũraburuga na mbũgũ ũyũ kana kĩngĩ Kamau wejiria ngũtigĩra hau tondũ ndingĩthiĩ build hau no njikarire o hau na ngĩthigire ũguo ndatarĩria tondũ wĩra ũcio wĩra mũndĩkĩria ĩkĩra nĩguo no nĩ randa tathiũre hau nĩ ndĩũĩ kana andũ kamwĩcigatia kagwa ageni ũyũ ti wĩra ũciagwo aca no mũhaka twarwo na ngathĩ ĩrĩ o ngathĩ ĩrĩ mĩkana ya wejiria mũndũ gwĩtwo Sami Kĩmondo nĩ aigua nĩ anyita maũndũ rĩrĩa tweka gũkũ ona kanitha-inĩ ndĩrona kanitha-inĩ kũguo andũ nĩmarathimwo harĩ kaũndũ karĩa areka tikahau no nĩweke tondũ takoĩ tondũ no ũthĩnire no nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ kare gakaburuga kũndũ kũu magongona macio no igongona rĩothe rĩhitaga ũtungi mũnene kũrĩ either ũndũ positive kana ũndũ negative kama ngũnjĩra tũgũkinya nĩ thayũ ithathaye Ngai thayũ